Wa magatheti twina Njoroge wa Githĩnji tũrĩa magatheti macio mandĩkĩtwo na rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa kwamũkĩra mũgeni thĩinĩ wa studio nĩgetha mwĩroreri ũrie ciũria iria ũngĩkorwo wĩna cio na nĩ wega ngĩkwĩre twĩna thĩinĩ wa studio twĩna mheshimiwa James Mwangi wa Gakuya mũmbunge wa gũthurwo na gũcokio itũra rĩtagwo Embakasi North rĩrĩa rĩrĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Mheshimiwa Gakuya nĩ mũndũ ngũmenya matukũ maingĩ twĩnake nĩgetha agĩcokie ciũria cia andũ a Embakasi North, andũ a kaunti ya Nairobi, andũ a Kĩrĩma-inĩ ona arĩa menja wa bũrũri maragia na maiguaga rũthiomi rũrũ rwitũ nĩkĩo mheshimiwa agĩũkĩte mũciĩ. Mheshimiwa James Mwangi wa Gakuya geithĩka rũcinĩ, karibu sana, ndakena nĩ gũkuona. Ndagetheka mũno kamwe wakanene neka hinda haiwe tutire kugomana no ngigua ngogo no iragithonga no iratata thengi no iratata ndenda ucama gugu join kule gugwitwo ere okorwo na kigongona hale hetagwo Saka kule anyire no ngigecerwo ndare mero cererwo ndoka ngikora ndi mundu munogu yotire gutonya ndegwa nyoteire ngogo wewe neguo nego bange na no goka nĩ ngakwĩra in good time neguo otherwise Nairobi ikaire atia gwaku kule Embakasi North kuhana atia reke njuge kwenda kĩgayo kĩngĩ mũno kĩa Brenda tondũ mbura ĩkura ĩkinya handũ yakirie njano na no kũrĩ tũnyũmba tũingĩ mũno twakagwo tũrĩa twĩtagwo twa cotton tũnyũmba tũrĩa twĩtagwo tũsemi nyũmba icio nĩ korwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ nĩ hatagwo nĩ maĩ na igathiĩ na kĩguũ na njuge kĩguũ kĩu nĩ gĩkoretwo gĩtindĩkĩte Nairobi na njĩra nene mũno ũngĩkora kũrĩa bũrũri wa Mathare nĩ gũkoretwo kwĩna andũ mathererete nĩ maĩ na gwakwa kũrĩa kĩanda tondũ nĩ kĩoya andũ aingĩ matiri uturo maucaragia kuria ngurumo-inĩ tondũ batihota kwĩgũrĩra mĩgũnda gũkũ rũgongo na nĩ gũkoretwo kwĩna ũgwati mũnene mũno na andũ nĩ mathereretio nĩ maĩ gũtherera biũ andũ matithiĩte ona gwakwa nĩ gũkoretwo na gĩthĩna kĩu no ngĩuga nĩ tũgeretie gũtangĩra andũ na kũmaruta kũrĩa ngurumo-inĩ cia rũĩ makĩambate rũgongo igũrũ magĩetherwo handũ mangĩhota kũheka irio na ngwĩciria ndũmĩrĩri nĩ atĩ mbura ndĩrĩ itherũ na mũndũ na ndũtigĩrwo gĩa kũng'ang'ana nakĩo atĩ uge nĩ ũkũhũrana na mbura wa mbura no ta mwaki koguo nĩ wega mũno gwĩthema na ngũmũria andũ arĩa mekũrĩa ngurumo-inĩ cia maĩ arĩa maregeire kuo nĩ metĩkĩre kuma kuo mambate rũgongo igũrũ thiĩ gwa cibũ wa Gondo na handũ ũngĩthiĩ kwĩgitia thiĩ gwa cibũ macibũ nĩ mekũmwethera handũ mũngĩikara tondũ thirikari ndĩngĩremwo nĩ kũmũthaitĩra na irio nĩ tũkũmũcarĩria irio cia Red Cross na cia relief tũmũrehere hau koguo mũtigage na thĩna no ndũkatikĩre gũikara kũu kĩanda mbura-inĩ ũthererio nĩ maĩ wĩgũike tondũ nĩtũrakũbatara ona thutha wa mbura. Good, na hii nĩ ũndũ wa mũndũ ũtakĩũĩ Embakasi North Embakasi North nĩ mwena ũrĩkũ wa Nairobi. Embakasi North nĩ gũkũ igua gwĩtagwo Dandora na Kariobangi kabisa na mũhutagia super highway mwacoka mwaikũrũka kũrĩa kĩanda nĩ Embakasi koci nyingĩ mũno arigagwo which is which Embakasi nĩ ithano no yakwa gĩtwa Dandora constituency Dandora tondũ Dandora ina wodinya ina Dandora 1 Dandora 2 na 3 na Dandora 4 na igacoka ũgerwo gacunjĩ kanini getagwo Kariobangi na Kariobangi ya Kariobangi South na Kariobangi retagwo Bangara kũrĩa gwĩtagwo Light Industry na tũhakanĩte na Roraka mwena wa rũĩ na mwena ũyũ ũngĩ tũkahakana na Embakasi West na tũhakanagio nĩ barabara etagwo Komorok Road ikuruga kuma roundabout igaikuruga straight rĩu mũndũ mũkĩro wa barabara no akĩre gwakwa ethagia kũrĩa na kũnyua ona kura no akĩrie angĩkorwo wa mũkĩra na gwakwa mwe nĩ maĩkĩra mwena ũyũ ũngĩ tondũ nĩ ũkĩoya arĩa marigainie no kĩrĩa mwena ũyũ kana mwena ũyũ ũngĩ no nĩ atĩ barabara nĩyo mũhaka nĩguo etagwo Komorok Road. Rĩu hi Mheshimiwa Gakuya he ũteithio mũraheo kuma kwĩ thirikari nene na thirikari ya county gũteithia andũ arĩa mahutĩtio nĩ mũiyũro ũyũ? Reke njuge thirikari nene nĩ geretie kũrũa mũno na njokeria andũ metagwo Red Cross ngatho mũno na angĩ metagwo UNHCR andũ acio nĩ mageretie kũheana misaada na njĩra nene mũno na thirikari nene nayo nĩ geretie kũheana misaada na njĩra nene mũno na tarĩu Mathare Sunday nĩ twarĩ na mũthamaki ũgwĩtwo deputy president na nĩ twahotire kũheana indo cia kũigana andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa camp ĩyo ĩtagwo ya Mathare matukanĩte andũ a matũra maingĩ na tũkĩhota kũresolve ũrĩa andũ acio
megucoka marutwo hau tondu me thukuru-ini etagwo Valley Primary School nigetha tondu ciana nacio ni gucoka kuhingura thukuru na makomaga irathi-ini kwa mahetwo wikaro matorwo camp kundu kumakohota kuheka services na tuki identify kundu gutatu tukiuga kundu gwitwo Kasarani na Mafoko na itura ringi haria Embakasi East mariroketirwo ku nigetha matangagirwo meku uguo thirikari ni ikite na gakimiuga bukono muno ni undu wa korwo inyitirire muno mwana ucio na ni wega kuga ati thirikari ya county no itaide no rereka tondu yo ni ikorwo na disaster kit nacio ni andu arĩa magĩrĩirwo gũkorwo mategerete gũkorwo magĩthaitĩra andũ nĩ njĩra kuona gavana ena nyamũ ciĩtagwo tũtarũ kũrĩa maĩ-inĩ no na kũruta gũthiĩ gũthaitĩra andũ na ndũramahe gĩa kũrĩa na ndũramahe gĩa kwĩhumba gũtikoiganu tondu andũ acio na wa rescue ni urabatara kumarumirira umenye marĩrĩaga ki marĩnyuaga ki tondu kuria makirĩtio ũtũũro ũrĩa mamenyerete ngiuge tondu atumia mena ciana nini muno cia ngenge ni andũ marenda kũhorwo makĩhokea ko nĩ ngwenda kuga atĩ kaunti ya Nairobi ni yarahuke na menye nĩ ĩkoragwo na kĩgĩna kĩa disaster thirikari nene yũkaga gũteithĩrĩria no mũndũ ũragĩrwo wĩna responsibility number 1 ni thirikari ya county ni governor na kigene na kio ona tigucaria kigene na kio kia wiro ni muhitukirie ni MCA ni akerwo kigene ki haha ni service aderive na juge mathaa maria makoragwo me very critical ni mathata maya tondu mathata maya mundu ucio mwathiriwa ndarungi atigitie oete moko iguru uguo ni twa arabatara na ri ni ruhinda Mheshimiwa Gakuya ungirora andu ingi guku Nairobi aria mahutĩtio ni andu aria maikaraga icagi-inĩ no wacoka ningi warora kuria makite ukona mweta makite njira-inĩ cia maĩ kando-inĩ ya rũĩ ukarigwo ni mabati kweri mundu akite kando ya rũĩ ithie gutire watho hau ungi matarate weta mutongoria wa guku Nairobi kejuge uthuri ukoragwo andu mahitagia ni andu metagwo administration na kaju ni county tondu andu acio no metikagiria andu amagake ku ngurumo-inĩ cia rũĩ tondu rungiaka cibwe ku angicibwa angiruga maceni gutingiakwo no rucibwa ringagwo ngudianda agetikiria gwakwo mundu rake in charge wa kaju nake akaria kiria araria nugo andu magacoka magigwatira ku icunjicio cia rũĩ na gutagutari na thirikari no thirikari korono yo jukumu yayo tariu gwithina tagikioneka na ni undu wa climate change ni wega muno kumenya ati thino nduguthira rucio uguo mbura muthemba undu gutiga gucoka guka uguo ni wega gutigirira ati andu acio kuu ni matikuo megucoka na gwetho solution andu acio megutwarwo ha makiherere kundu kuvio na gucoka guco ikinya angoro ni county ni gitire beria ya maĩ reserve ya rũĩ ni ikire na ngone boundary wall na ngoti boundary igikire rugiri ona ngoro ni rwa channeling ati na kumukira ucio ne hande nyekine hande mahona miti nigetha mugutigi mundu urikiraga kundu no ru county ya kira kindiro ndureka mundu na githaka takiri hau na gitire na mwene na ni reserve na ke mundu ndane na hagukoma agathondeka kanyamo gake ga shift agekoma agathondeka muci na hoka mundu umwe wakeria guka wa gatatu gatuka gicagi na uguo niguo guthia uguo mundu rokoma akirathi muno number 1 wiro cio no account government tondu acio mena wigiriri wa gutumkirira ati ni magitira rũĩ na reserve ya rũĩ na tondu mabatire gwikwo catchment kwagire kuhandwo miti iria irahe rũĩ catchment kwagire kuhandwo babu all over gutire mundu ngithi gwaka mucii babu thiini na ngauga corona ugikike uguo ni wagitira kinya mundu ucio uguthi gwaka ku niguo tukirora mbura ino to Nairobi tuere guothe taru mai mahiu ni ronire hatharere ya irageire kuo ona kuria county ya Murang'a kurukuretwo mathioya ndionire nyumba ya mucii wa mundu wa hofanerio warora kwa ni barabara ni ciuciu imwe ni itwekire daraca ni ikuirwo kihathara kiho nginya andu wa biashara ukona na uhathara na ona maratara muri ta tongoria itu maundu mayo na gutwika ndakirwo ni maria maturigiceirie ni mangai ri he undu hitu ngebangite tutebangite na ni tondu wa matuko maroka mureciria atia Mheshimiwa Mwangi wa Gakuya ona kunyitirira andu anyu thutha wa king'uki giki mutwambere ni ati thirikari yagire gukorwo ina kiti ya guthaitira andu tondu disaster to ya nganagu ile yukaga ati ni kwage calamity disaster no any disaster that may arise koguo bura teno hano guo it's a disaster of a kind koguo utaithiro heagwo andu wa everything riria kwage na king'uki kia riuwa
no taguo wagire ukoni watwo thaici uteithiriria andu aria maratuika andu akwathirio ni Breno na thirikari ndiagire kuga ati gutire mbia tondu thirikari ni yagire kwamba kugitira mioyo ya andu mbere ya maundu maria mangi mothe koguo nguga ati gutire mundu ngitura ati gutire na mbeca tondu aikorwo kuna mbeca ire kama maundu mangi no mambe marugame twambe tugitire tuthaitire andu acio kuria mari magitirwo na andu acio kinguki kia guthira matigirwo ne marorwo tondu aikorwo mundu mucie wake no wathie na ituika na no waharagana mundu ucio ndane handu no toithio wa rucio ni agire kurorwo thirikari munyitirire imenya hari angitwarwo tondu aikorwo mucie ucio wake no watuika ituiku wothe ri ndare handu angigiaka ko mundu ucio ndagire gutiganirio ni agire kurorwo na kio governor me kuma in charge ugatigire ati migunda ria ku ya thirikari metigaru maundu tapacio mai emergency moka ni mwagire guresetwa andu acio handu no ti andu acio magatuika gutura mariraga tondu makorirwo ni kiundu gita materigereire na gitiari kia kwenda kio kire kimakora kibahati baya angorwo ni ta aria marathire na kuku Naivasha nao ugakora family icio ni gutigwo na thina mwingi muno na family icio ndungicitigora uguo ni ciagire kugitirwo na itigirwo ciathie ha finally igũcetwo atia tondu maica mao no nginya mathi na mbere ona thutha wa mbura ko maundu macio thirikari ndagire kuhinga maitho ni yagire gutigirira ati uguo niguo ereka na gutiri mundu wagire gutura ati gutiri na mbia cia gwika uguo tondu ungikora gicunji kina thina ni less than 5%. Yes. 95%. Yeah, okay. Koguo kunduna 5% ino thirikari nene na nini ciagire combine effort itigirire maundu ni maikoro ya magirire. Good. Kwa andu angi nao mheshimiwa Marero mathame guthomaga handu kuria Murang'a ni kugia na mathina maya muno by the way ndere kuri hururuka kuharuruku mundu akoria ndero thame reko ndero thame thieko ngukwira haha niho haitu one ndogere gukwira hau na ndikyo kwina andu metagwo administration gwakorwo kwina mundu wetagwo headman wa itura headman wa itura ndogere kureka andu makinye atikinya level yo tondu we ni we thirikari hau gitina koguo no wagire gutigirira mathina macio rona gira andu acio menya andu acio haria meguikara ona korwo ni kuria gwa civil camp makire camp hau maikarage hau maheagwo irio hau kinya githina gikiehere otherwise andu torogera mundu agakombole nyuma na ndukika na eduru muko mundu ucio rungi mundu na the headman yagire kumenya mundu eno hoti kana ndari koguo mundu ucio eko ndai no hoti ni anyitirirwo itakinya MCA wa itura riu angoro gutiri na mbia mucange andu acio mena thina ucio makorwo ne mouthful ndagetha mundu irio cia kuria na mage na handu magikara na tondu tunyumba tutikubatara mbeca nyingi tukambu tukagwo na hama tukoma andu betagwo borithi kana AP no tukambu tuguthondekwo tondu temporary bura ndi gugitura bura ya behituke ina nyumuri tatongoria aituri kuma o MCA ginya president na nyi mufati ukoro muhana te hide-ini tarere muingi urakaya no hide tarere ni ati andu othe no muya makamatuike andu kaide we ona ngoro tindo cia thirikari ona wecokecia kucio muko utigirire ati gutiri mundu urakinye uratuika mundu wa gukaya no teithio ore urabatarania ni urakorwo ati ni ura lead by example ati ni wotongoretie gukoro nyamu igutwo nyamu rescue ya mathina ma koguo ngoro ni gwaku kurekeka ndogire kuhitha uthio waku rungu rwa metha rata ici wagire ukorwo kirumbuia raia tondu raia acio ni wona bata no gitungataga raia ndireciria hari kindu kingi wagire gwiciria ati no igwo gwaku ndaraca ni ithire na ndo ndureciria taru Nairobi taru ndaraca ni ithite muno iria cia cia ruwe makiria madarasa 40 na kindu ko thirikari yagire guteki manje to thukuru nyingi ciana iringaga ruwe guthi mulimo ndungitikira ciana ni igerage ruwe ruratherera gutherera rwa muthemba uyu githi mulimo ya thukuru na itingituka tiguthoma koguo emergency tayo thirikari na ihenya muno andu akura maihenya muno moe action na omubunge atigire gwake ne gwake koguo ndaraca icio icokio nigetha thukuru icokeke tondu ndaraca nayo ne thina na grake cia ndekaniga mai macio ni meguthie na mai hena andu angi marehaga riri mheshimiwa Agakuya blame game ni bara yakirwo uru ne ng'ania wakithirie hau ne ng'ania wekire ona nikio andu itu marakuirwo ni kiguo ni thirikari no mwathurire agake ito miario twiho we rimwe gutuona kuria nenda-ini ta andu amwe marakenerera uru nigetha murigo wikirio thirikari oneke kana ni kuhota kana ndi kuhota nigetha aria mahuraga thirikari mathina mbere na kuga thirikari ni yaremwo makenerere kuremwo gwa thirikari guteithia andu
wa mbere gutire kwaga andu a muthemba ucio ona ria kwarwo go waigua no kwera andu meta gukomerera ona umuthi ni kuri andu a guthekerera ari angi no ndira ukwira na mbere nene ni namba imenyaga uguo ungikora gakurufu kau gatiko ge kaingi koguo ni gakurufu kau na ni kwagwo menyo tondu mundu no menyo ni ati ndungiamba kurehe blame game tha ici take action first waba wa rescue mathina macio mangi matuikaga solve later tondu ni we kuria guothe kuhingarite tondu njira cia maĩ nyingĩ ni kuhingara tondu kuone gwakirwo na county kana rĩrĩa yarĩ kanjũ magĩkoma kĩrathi gũkĩnyitithania barabara ikiaga wakorwo na hĩndĩ ya mwaki gũkario njĩra ya gũthima mwaki ikaga akorwo nĩ hĩndĩ ya mbura maĩ makaga gwa kũgera njĩra icio ciagĩrĩire gũcoka ikĩrorwo ũrĩa ihana tondu disaster yeherera ndinatira guka rucio ugo makinya macio magacaka makoyo na nigetha kuria njira hingarite na njira cia mahingarite ikahingurwo no tha iria kwina problem tutiagire kwamba ikaniria mahiga twagire kwamba guso problem maundu macio mangi mokage thutha good mundu gwitoke ngori bawo yagia kanja arawjira kama ugethia mucimo gakuya muno ndimwendete ne kwaria aragia ama asante kigori korwo ni we governor mucimo gakuya ugikatia tondu tariu kundu kuinge ona mundu wajira edwe kia mubi ni koe kwarahite ni tondu wa mitaro guthingana na anake ni maheagwo wira tene wa nikigodere kuhingurania ku egweka ati governor Sakaja arari haha muthenya ungi ajuria ndamuria kiuria ra hana te kujinura onea ati urenda gajiki atia na ni ndigua uru ona ingecinurwo ona ingerumwo ngona coko ndito ati urenda njiki atia ndarigwa atiriri kamundu agithurwo ri kata uyu ri abatie gwika anyway wa mbere ni ati Kamau responsibility cia mundu ndahagirira na thithina gyo kandu wangure kwamba gwikia mahiga kwa mundu ungi governor ena responsibility cia gutigirira county yake ni safe na ndothe ni safe na uria jagire gwika ta mundu witagwo governor kungiuka kihovanirio kia muthemba toyo ne tondu andu metagwo meteorological ni maraheana notice every other time ko gutire mundu ngiuga ati gutira koragwo kwina matarajio ma mbura nene ni ati ugikorwo capacity yaku ni ta governor no wagire kwaria na thirikari nene tondu twina andu metagwo youth National Youth Service mena machinery na mena andu akuruta wira na twina military acio ni andu magire gukuhe support wari na thirikari ni makuhe support uhingure marima uhingure njira cia mai uhingure na kindu twitaga emergency nigetha korwo ni coordinated effort ya multi-purpose na nigetha maundu macio mekike hugo ngithima wone nduri na capacity ndugakire wagire ukorwo we governor wetete stakeholders ciangi ukamera riu hinda ni riri tugwika no nigetha maundu ma matigatukorere hina na andu acio no muthe wa NYS makometio barak military committee barak na mena machinery cia kuruta maira ma mothe koguo ndwagire gweterera kihukanio giuke wagire kwamba uko wete ikinya neguo ukoya ikinya mbere tondu ona mikana ni irarutagwo ni turiritwo maita maingi mbura ni iroka mbura ni iguka mbura ni iroira mundu gwitwo former MCA Peter Wanyuke gitawa haria Dandora ndagikugeithia mweshimiwa ndamugeithia muno Wanyuke gukwirorera muno na agakena wow ni murata waku ni uri uracira asante kiara kia Dandora gikirio hau na utaru gwo kurora gutikihana uru muno kou ni mutukanio tahana mutukanio na njugaga ndikio ndakura governor has responsibilities kama uni ukomaya ngona tuona Kidero aka promise kiara kiu nige gutuka nige guthondekwo on a modern way of solid management kiara kiu muthe kinya ro riti hota gutonya thiini gutire gacirona kama ogeta access road ugahota ukorote kiara nige gutataka na gutire kinya barabara ya gutataka marori Kamau moka mararaga na takataka barabara cia muingi magita acid utukona muthenya ikirungagirira andu wagire ukorwo thondekete kundu gwitagwo holding area thiini wa kiwanja giaku kuria marori mari komaga not barabara koguo mibango niyo gutari na tukuga ati ucio ni wira wa governor ndangiuga no wa mundu ungi na ndimwira ataru ni ndigatiga kumwikiria mahiga tondu korwo responsibility ya kiara ni kia thirikari nene kiara kiu ni giarikiri na kio tene no tondu ni gia county matura mahura na njuga thino na munana niguo murimu ucio ndetigagira ndukanyite Sakaja ni tondu wa Katero ile ituraga ile kiwanja gia takataka ni nyingi ukora mundu marari go milioni 300 na tora gendagia rera ngari yo tora ithima haria we bridge ekoima
ikatonya na mahuti ikoima andu agore tutinga tu twao atida huga atarwa mathaa manana na gatindu kareka tu mahuti uguo no gutire mundu urarora nicio ne biashara ya cia taxpayers iratherera magacoka maoka maka invoice ya metha iguru makarihwo ucio ni undu ukorora one number 1 na ucio number 1 na ngecira kio gutoma magarba na marega gucira gudira na takataka eno nigetha matura maria murunguro uyu tondu wariha mundu milioni 300 akuringa 30% akuringa 30% onirera wa muriha icio ne bia tahana mbia wina cia 90 million ugekira muhuko riu nikio andu matingiteithika uga compromise raia ati thai tu miaka iri tenda ne yakirwo ikirwo ati ni mucaina ndagakinyangira odi utiruruthia na mbere tukiuragia atiriri gugikwa ati ni areka tugetereire kama woiga ati korwo kiara kiu ke moko-ini ma thirikari nene ongere warikia na kio ongerekire na kio tena ongekire ate mushimo ga bere nene ndatwarire motion thini wa bunge leke hitukara thirikari nene igitikira ku undertake county no nginya korwo ni waratikire possibility tondu ndungigethie uma bypass na process cia kucaria partner wa kuyataka wa kiara kiu giatakataka nigetha gikwo recycling akioneka no gukinyaga handu ni mathi gucaina agreement akerwo igirira milioni 200 ha partner akora tondu wamba kumwetia murungura mbere ona ndare arakinya kiara-ini ndare arona wira akora ihenya uri onge nake okakinya hau ni ukoro kucio kiragia wira ucio urutike na kinyarira magavana magatwika andu merenda andu matigio koro kucio no go wira ucio ngirutika tondu partner ndoraga ni kindu kingi process ikinyaga gakinya ati kinya memorandum cia saizo taru hende ya uhuru twathire kinya tugithie kinya state house tukigwithanire kinya kuria mundu ucio arendagia product ciao kwa power no gutire wira warikire tondu mundu igirira wero igirira metha-ini ukoria atiri ndamba kuigirira gwamba guthi guceria uria ngutonya wira-ini wa mbere kana gwamba kuigirira ucio akora uthira ndukorwo handu hangi ukomete ha county na ni ukora ni tamaa endu nigetha makigura manyumba Dubai na makigura London na kuria kungi mushimo twambe tuikeria nigetha ugikude ndikane gacai kana kahua ngude wakai kuda ikai twacokereria twina mheshimiwa James Mwangi wa Gakuya mubunge wa Embakasi North ni twaria cia kiguo twacokereria riu tukwaria cia kiama kio kia UDA ni marari na ithurano guku Nairobi kana tuko mheshimiwa kabisa gacai ni biu ni chonjo 300 good netwacokereria ikereka ria gutiriha ndereti rucini twina mheshimiwa James Mwangi wa Gakuya mubunge wa guthurwo Embakasi North na tigiti wa kiama kia UDA mheshimiwa ni murekire ithurano cia kiama kianyu Nairobi ni irarikireire na kurathire atia wa mbere reke njuge ithurano cia kiama ni kwambirira mbirithie tukurikirira okay tondu shikarikirira kuriga ungirora tabulation ira tabulate twikarikirira June cia Nairobi iguthie the stages no stage ya mbere turikitie tondu stage ya mbere rari ya party members magithure delegates ciao haria gitina haria hetagwo polling centers na hando yo turarikiria ni kuma hau ni andu acio metagwo delegates icio cia polling centers macokanire mathure delegates iko form nyamu etagwo ward nigetha ciothe angorwo igana rimwe from one polling center makaruta delegate 20 iria iguthie ward na kia ward gigekwo mweri 17 okay mweri 17 mweri uturathi koguo already the date is set twalikania na githurano kiu kia mweri 17 ward ciothe nigakorwo ithuranite 2020 delegates national ikagwamana nigetha ciothe akorwo ni ward uria cigana thini wa constituency cicokanire ciothe delegates ciothe icaria andu 20 o constituency matoro constituency level okay koguo githurano nakio kiu kia constituency level gakorwo ku mweri mugwanja wa June noguo niguo schedule hana na acio riu nio maathi guthura andu aria metagwo county leadership okay o county agoreta Gakuya gwakwa ngaingirira gwakwa gwitagwo Embakasi North nigetha ngioke haria hetagwo constituency level tucemanie delegate 20 kuma o constituency
tukorwo twina delegate 340 to kire 17 constituency in Nairobi leu delegate 340 icio gatuacira kana ni Sakaja kana ni Gakuya na detole hana ni ati kiondo kiambagwo kuma haria gitina na ni gwada gucokeria andu a Nairobi ngatho muno ni tondu ni turekire ithurano cio cia kiambiriria na irare very peaceful tondu gutinaga na ngahiha onako ni kwena ngahiha nini muno na njugi ati andu akwa ni mararutire wira mwega muno tondu out of 70 constituencies ne maranyitire 14 okay koguo that's a very good start na tugithii uguo ri ni kuonania kinya haria tukirikirie twakorwo turi na hinya tondu ndege turagi iguru ni hinya uri mana hinya uri ubukira naguo koguo hau haria ni hora na bata muno to hinya ucio niguo gutuma twamba kimya githiru turari na governor Sakaja haha ningukoretwo ndakwira na ngikimuria arenda gite kiu niki na ngona rio wega na wengi kuria urenda gukorwo ari chairman wa kiama kia UDA Nairobi County ni tondu wa kimweshimiwa Mwangi wa Gakuya mutombere na kenjuge ciama cibata muno na ni ukumenya wega tugithie thirikari no turathire na William Ruto andu ara metagwo kirima matiaheire William Ruto conditions ni ukumenya andu ara giothe mandikanagira agreement kana ni NC na agreement yandikagirwo kana ni Ford Kenya ciandikana agreement nigetha ati nithuo ni ugato na giki twandariba giki no ithuo twathire kiama ni kia UDA tuye ni ithuo ni kiama koguo tutire conditional tutwahire muthamaki neguo na ihinda ria kinya tondu andu ara mekuitini metagwo interim andu acio interim no wega riu makindirwo kana akoro matina perform meherio ni raia na njira ya kura koguo ihinda riri kuga atiriri Nairobi ugu hana ndarora haria turi taruriri tu handu hakunderu muno tungicoka twitikirie andu aya maratuika no maratugavani umuthi thini wa Nairobi no marenda gutuka ngimoke moite ciama ciaman matuikare makorwo nio governor na nio matuika ciaman haha ati we ni murithi na niwe kila kitu wira ucio ndungirutaka koguo ngauga atiri ihinda ni kinyu ona ithuo tumenye atiri what is our stake in the party na mbere nene ya kuma stake yaku niki ni gutuka wewe thini wa kiama thini koguo wina thauti thini wake wa kiama na tutingihota gukarucaga kana kuhuranaga na marakorwo ati matira ruta wira uria wagirire Nairobi weja no we thini ni ukuhota gukorwo ati wina hinya wa kiama koguo in short ni gutigirira ati kiama ni kirakorwo gigithonga uria kiagire guthonga Nairobi ungora performance ile twapomire very poorly to tuonire tinya tu thini wa Nairobi koguo wira wa chairman ni gutigirira ni athoreka methodology ati ni ati atukuhota ku expand our network tutigirire ati tugithie thurano kingi Nairobi ni twamecokia haria yari koguo thirikari ni UDA tukona majority na tutigukorwo twina less tere twagurire na less numbers cia county government atugutwika ati umuthi county ya Nairobi yathagwo ni opposition niyo makorwo cia mawaziri to nio maana na majority koguo no nginya twehera tucoke handu hau tuurie he gukatia tukubanga atia ni hatwagire mahitia na nigetha hinda ri tu collect na nigetha county yo ndigatuika ya muchanganyiko to ri hana tondu umuthi reke ngwire andu ara mateithika na thirikari ya Sakaja ni Azimio tondu ni kwathire gucira na mundu utagwo Raila makithondeka agreement akioya makabinet akimwikirira koguo tukiruzi cabinet positions masio onogro ore kwandikana go county no ya Nairobi haha mugiko akorogwo ni kamwe andu ara matura haha ni andu acio nguraga akura iria ni ria thamaki na andu akura gwitagwo western acio niyo matura manenega haha onogro akinyo umuthi turaria ni kurakwo vetting ya mundu mwe witagwo urathuragwo kundu gwitagwo Kakamega na ararutwo Kakamega ta Nairobi gutari andu agoka kuheo gite gia CEO ungirora list ya governor ararutire irari na CEO matano na hatiri mundu wa Nairobi ono omwe ni andu aerogo Marakwet ni andu anako ni andu aja ukeuria atiriri governor aragira andu a Kenya na kuria gwitagwo githaka-ini atigite Nairobi yiko kai Nairobi ya kundeirwo ni meciria kana andu a Nairobi kai manyihirirwo ni githomo aikorwo ni qualification matari nacio ngakiuga atiriri ucio niguo tugaga ti utongoria tondu uratunya andu aria makuheire gite wira ukarehaga ageni haha nigetha ukorwo we ni urathondeka ndugu ciaku na kuu macio ni mwakinya maria tugati that is a wrong direction na kama uni ndingienda tukare hatwenda ni ati county ni rathi ura kwagirire ona aria mareka vetting ni magire kwiyuria aya maravetwo ni aku maikagirie kura ciao ku na kura ciao ni yagire kuura ati no mwachimwa githia acio ti a Kenya ni a Kenya no ndio kuura ati county by county gutire county tari kwao yes andu aitu tondu Nairobi tuhana makirima cio mothe ri ni kwaga twagite kindu gitagwo compliance ya ukorwo ati tisho no tuhota gucioya no ndarigwa atiriri wa Gakuya governor okira hana ne gukoragwo na county service board ne kore board ya county ria yandikanaga governor okira ha na mawira wa mbere ni ati
ona rĩrĩa yothe thirikari yake arafomire ri we no heana maritwa koguo heana maritwa magethi the other processes no go mahetwo blessing no from the top koguo tire mundu ngiande kwa governor to no ucio yes na ni hota gwika influence kunya body niyo na ka influence kinya flow ile ya chamber nigetha maritwa make mahituke koguo ndari handu atarokira no muthigari come from the top to the bottom no wetikira ati inyue muri minority goko Nairobi Azimio ne maige kiria kuria bunge-ini bunge niguo kohana yes that is correct neguo governor angika atia nundu angika ukirutithania na othe nundu wa threat ya ukihagurwo mutwambere kendugia ati umuthire uria mathabu mahana akiambiria tiguo mahana okay ne twacokire tukigia na ndugu cia andu metagwo Jubilee na makijoini thirikari na majoini thirikari tukigia na majority koguo umuthi kurenge horo Kenya yo afuro andu aitome hamwe na Jubilee utiri tungihotwo ni andu acio they are already outnumbered no governor ule wiko ndagienda njire igikinyaniria maguru ekwenda nigetha ature hau gatagati agatama gacunje ka mwana uria agakorwo ati haria ni ara makinya acoka mwana ungi akamagania koguo ni divide and rule na uguo niguo gavana ule bihana atha ucio muthi gutire motion kana bill ingigwa thini wa county wena timu engima ya mwana waku no we nagienda uhusiano ucio koguo guturaga ite county yo akagaya andu a Azimio akawa gicunje akagaya itu gicunje nigetha kahota kugavana na yo ni kugania ni agia na kiru gitagwo soft landing ni akuhota guthakira hau no ucio ni uhinga that's hypocrisy otherwise ona munene wa buruni ageretie gucokaneria andu aya nigetha akorwo namba ici ikorwo ikindu kimwe tuhota guthikinya no gavana ndagitikira koguo ndagienda harmonization na in short that is tutire na number tutire na ukunderu wa numbers no gavana ndagitikira numbers ici utawira nigetha akorwo beneficial good mheshimiwa Gakuya ni turonete muthenya ungi abunge Nairobi maumite na miario irari oino raria ndonia mheshimiwa wa kureba kasi central mheshimiwa Major Donk oimira kiaria ndonia mheshimiwa wa guku turi Dagoretti wa South Dagoretti South mheshimiwa KJ ona kenumirire akiaria na ngenge maritie no gukoneka tari inyua Mount Kenya muraria aria gitamakirete wacoka ndeto ikoimira ta kwina kambe ya deputy president Rigathi wa Gachagua na kambe yo enge mheshimiwa Rigathi wa Gachagua deputy president maundu-ini maya ma Nairobi haro-ini ici cia Nairobi ngucanio-ini ici cia Nairobi DPO mutawambere na Kenya benga no cenjie gutire kambe igiri tondu kambe ni imwe you have one president and one deputy president and both of them are aparted koguo utiri na kambe igiri na ndikwenda kuga Nairobi ati deputy president kana bara-ini kana ndari tondu ndari ho thiini oria president atari cio thiini president ni tuthia ku consult na ta Nairobi ni turathire gwake last week na turamu consult horo ithurano ici na korwo tutire mwena wake na tutire kambe yake ri tutingithi ku consult na oguo noguo twikaga twagia na ihinda ncugara tukagara kwa deputy president tukamu consult in short tondu all the kindu kimwe no hatire mundu tungiuga ati arari ni mwena uyu kana uyu ungi koguo hatire bara ici cirerwo ni propaganda cia Sakaja kuga ati bara ino iho ni bara ya deputy president and deputy president uramhura na wa mbere no ikuma tene deputy president yaro korwo arugamite ceni na kuga ndekona kuona andu akirima makizuga tene mekunyarirwo Nairobi na iyo tikuga ati handu ena guoko gwake thiini wa ithurano ici koguo ithurano ici itire mundu ucimulikite gavana mwenye arathie akiraga andu ni president wa mutuma akarwa magiti kiure kuturoria president wewe na candidate waku aretire kinya Sakaja hau mbere itu aramuria we urothio kuga ati ni ngutumite ukaruga magiti ni ndagutumire ukaruga magiti arauga cha arero rugete uguo araruterwo clip arathakirwo clip hau ni president arero wetiwo hayana ndatoci koguo andu matie kukuithagia president mathina maria matari mao ni wewe gucaria mucito umarufu waku wa campaign on your own tie gutiroke ukipokirite ore president to ndari thiini wa haro ici haro ici ni ukuona ta igatigia kiama reke njuge kiama kingihuthira democracy na gitikire itua riria rigatuo ni Wanjiku rituike final gutire kiama gigakua no kiama gikorwo rigakinya handu
tukije mahinda ma gutu uturia muinginira atuka overturned gutiri mundu ngikara Ithurano ici nĩgũ tũhe a very clear result tũgũthiĩ na hau mbere atia tondũ angĩkorwo nĩmũkũhingĩrĩrio mũtigatonye nyũmba ĩyo rĩ na waikio nja nyũmba ĩyo ndũgatonye na nĩwaheo mweke nĩ andũ ũtonye rĩ ũcoke mũrango wĩrwo ndũgũtonya nyũmba ĩyo ndũgĩthame utakire muhorera micimari aya andu marakena ni program ino aingi maranyandikira message makanjira geithia bazu geithia buda magi tasia niguo aranjira atire muheci turakiguite kwanyu ta kurendwo deputy atatu akiama mutwambara reke njugi ati thiini wa nyamu ita party constitution ni ira address horo wa deputy atatu no njugi atiriri ni turathiite muthenya ungi hare hetagwo Bomas of Kenya na turaka constitution yo amendment na andu matiakoretwo mathiite through katiba no makamenya ni kanyamu kehithirwo na hau kaguru ta kau na ndarikia gucuthiria tondu interim ura twena umuthi ndire handu irehete party leader na 3 deputy party leader uria turi umuthi interim ira twena one party leader and one deputy party leader gakiwa undu umwe nyamu etagwo government structure yayo ina president na one deputy president kiama na guo kiagire guikara no ngagwate ino ne bara twagire kumirwa toro tutigwenda gutweka ati ningi tugakorwo na deputy president na deputy president no akinya kiamba-ini agatuika ni mundu wa heha mundu utada decision making tondu hena andu angi atatu eri baigana nao mahinya no korwo e mutego wago gatega andu itu ati tuga subject okwirwo ati aya metagwo 3 deputies ni mathie party primaries magicaria no gathi atuka mundu wa kuya hando ya guthi ya kuwa presidential flag bearer 2032 koguo mutego ucio tutingi no nginya turore tene na no nginya tuge aka nika mutego tutagwitikira koguo ni tukunegana na tumere njire no tutigana nayo maga korwo matikuigua ni tukamena ha ni twamwiro tene ni mutuhithiire no njire no aiko ni mukagera mumenye no gitama no gatukana riu hende one amurero uguo ikiama ni wega munene wa kiama akamenya uguo tondu kiama gitiri na neneri ni party leader no cio ena kigo kia mwisho koguo angienda haro ndo gakorwo kuo o uguo deputy party leaders tari hado cio kagira umuthi in the interim formation no guo ciagire iriganire haya hagucira gakuya we muciri riu ri ndigutiria barabara tha ici ni muguthondeka na bureno ngũcia mugweterecenia no ni ndirakirwo gabarabara ke haria Superloaf kuria Kariobangi Light Industries ahuri biacara mena thina muingi kaule tukorora rumani Superloaf ne kara na kaburu gabarabara kau Superloaf na nigutumana turore kahana kaikoro nega sinkite ri tugieterere kuniare kai agekwera ari na kaburu ori ira thukate kai yakiritwo atia mutwambere ni ati kugurigana contractor wa wathire site yo tondu tiri ugoro wa cotton ndu arutirwo wega wothe kaburu ni undu wa ukinyo ni marori tondu Superloaf ni handu hagea marori maria maritu ma ukua cuma marori macio no mahinye na mahinya no egaituka no ege marima macio no matuke riu ni mararaha mai koguo ni gutumana ni gaturore ni mai mararaha kana thina ni uriku tondu kaburu ti nyumu cikire oho riu taguku Nairobi moci mwangurie ri wira wa mubunge na governor ri mutithia uguo mugakiraci mutwambere ni ati tutitagirira governor ni ungiuria andu akwa gutire barabara one mwe yana akwa ni governor ata moja miaka ndakora I am now heading to 12 years in the office ndauga riri miaka iri kuma governor ingira kana ona acio ndirakorwo na aciangi gutire mundu wakaga ona gacunjio na gakuota ka barabara gwakwa nini ni njethaga mbia kuria ndiciethaga gari mirango ndakira andu bara ingieterera magavana gwakwa kungikana ndoro na ndire handu ngameterera tondu ndarige kumenya aya tiwira mokaga mokaga wira wa kwibanga koguo tiwirwo marehaga ti service delivery ndetenda ni ciekagwo ukona tenda ni yakwa ya barabara no na titenda ukona ni barabara ni yakiro thini wa budget no ukona ni yayo 60 million ugetenda bara yakwa ukamiaga waithio getha bio gaka uri ugathako wa mbere ni ukihura mirango hore gwakera uhure mirango gwakura uhure ministry kinya mirango ikihiguke
na njuge ati ni gucokeria ngatho thirikari ya Uhuru irakorirwo igihituka thirikari yo ni yandeithirie muno gwaka barabara tondu ndakorire waziri wetakirire kunjigua na akithondekera barabara ciakwa hakuhi ciothe igikirwo rami orocio ni utumite gwakwa gukorwo atigithina tigane mundu gwitwo Sakaja urathukiria barabara ici riu na tinga ciake tondu ni agire guthondeka access road cia takataka citagwo barabara itinga riake rioka kweheria barabara icio ricimbaga rami ayaci barami yo yenjeka marima ndathikaga kai Nairobi guthuragwo magavana mahana ate. I can tell you it is a sorry situation. No ndirakora ndondora mai kura thino ria makarogwo naguo ndirakora na miruki uri okorogwo wi muingi muno ti ora wiki wala kiara thini ni ora malahirwo ni marori maya malahire takataka ciothe cioka cia bangwo barabara icio raigo irathuka ungirota haria face to handå hetagwo Equity barabara marori mabangagwo kinya estate thini titagukoragwo na andu thini itangurwo cikara ku. It is very unfortunate. Very unfortunate. Okay, geithia mheshimiwa Gakuya muno na ndakanegene muno no araria ma mwena wigie kwandikana uhoro wigie kwandikana ndirero ni uraria ma county ya Nairobi niri kimenyano na undu ungi ningi hakinya ni kuriha ma pending bills hakinya ni kuriha andu aria marutite wira na county jiguaga ati maritwa ni maroragwo muno no uyu urarihwo kama waka ngathe gavana gire mundu utagwo Osman ucio no decidaga no kurihwo tondu wenda ngikio aki murungura giki ari we direct aigire psychophancy yake hau tagwo Osman ari former councillor wa South Sea ucio no uturaga no ugaga list neno list ugagitwo mikawa-ini haria andu magitagwo ukerwo kwamba kurihwo ici nigetha urehe cia mukato wala cia mukato ru kariho balance uguo niguo guturaga. That is a cycle tondu governor ndagitikira guka frontage oe kogo aigete sokomati hau na ndakura itagwo ngania ucio no orogotaga mbeca icio na hatire mundu ungirwo hali utari na 20% riu ndiregwire ni rahicire rakinya 50 riu ndio andu maritigagia ki tondu wakirengwo 50 ri na wira uyu wathiite Equity ugakomba mbia ciaku ugathie family bank ugakomba mbia ciaku we urinukagia ki ndireciria nita turiganirwo nikiria ona bata wa nyamu cietagwo devolution mheshimiwa reke tutige kugera gacira kau muno tondu ndire na wira ucio no ndirakwa na wira ucio goko studio ate hema hakimo oyagwo wa mbere reke ngwire acio aria marihagwo ri no ngwira ati nduherwo thangu tumireho aria mategwitikira mukame yari haya wa mwisho kadele ask mheshimiwa wakati wa campaigns inywe nimwatethiria Sakaja muno gushinda what happened aigira wafici because he now seems comfortable akirutithania wira na abuge Azimio gukira akirutithania wira na abuge akiama giake ucio ni mwangi wa githinji watuma kiuria kiu ari okuria Murang'a na gikiria kingetha tutirihe Kamango wa Starehe nyajira ngugeithie ndageithika ajira kama ugeithia Bazoo maragwita Bazoo ndageithika muno uyu ni mundu wa bata muno mugikuyu athikiririe Bazoo muno Bazoo turago support 100% uyu ni Kamango wa Starehe mwathurirwo muri akiama kimwe goko Nairobi na governor no gutiri ungiro uri ungi warumwo what happened mutobere ntondu governor riria okire na ndakura okire very retawa ni ithuĩ twapasuendire Bishop Wanjiru tondu wari candidate wa kiama nigetha etikire gucuka nigetha governor onerwo mweke koguo tweciririe atiriri mundu uyu ri ni egutuika mundu wa guthikiriria na gutwarana na andu hamwe no ino yari hypocrite ati umuthi ithuĩ tutumagira text itumone andu metagwo Azimio leo matutaga micamanio ni mucamanio tocio ndiguthie tondu aikorwo governor ndangiri organize ati kwina kiama gitagwo UDA ni wambena ndangihota kunjita kana kindumire mundu wakwa mubunge wa UDA riu micamanio tayo ni ndire wayo tondu ndigituka anything lesser na ndiye na thina wa gukorwo ati ni akurehe Nairobi hamwe no ndirihiri gituika ati ni gutuika ati ni ndi under umbrella ati nditagwo micamanio ni Azimio ucio wira ndungiruteka na governor ni agire gutofautisha ni amaruire haro ya kiama ni Azimio kana ni Jubilee ni amakorirwo makirire kio yake guthurwo ndera gukorwo ndu umwe ithuĩ ni undu wa rote ya kiama Nairobi ya Gikuyu makioya kura ciao makimwikirira makiria makura 500 maite makionaga he mwanake wawe ore toigathi wale na Jubilee haha na no tungiekire
umubango ria abangirwo ni andu ake tondu andu ake ni mamuongerere kura ngiri igana rimwe no kura ngwici ngiri mamwikira andu a Mirembe matiahire William Ruto ona kura imwe matiahire Bishop ona kura imwe matiahire Millicent Omanga ona kura imwe mokire mage safeguard mundu wao makimutopera up ithu kono twari aratao tungekire ona tungirutire ngiri magana meri tuhurie igathi atuike gavana no ni roko twari royo tutiekire mitugo yo kogo ndenda kuga atiriri mundu ni agire kuririkana agacokia baranginyo akamenya haria twamuruta na haria twamukinyia no mundu ndakaringe mulimo uria akauga ati kiora nikio kieringiririe na hau ni hoturi riu ni kiora kieringiririe thank you mwashimiwa asante sana hago cira ni uracira thank you wacoka Embakasi North magaithia muno hari ugucemani na gathina geria guteithia uria ungihota asante sana nende gwetaga kaingi asante ugoka tugacira shukrani neguo thank you haya ucio ni mweshimiwa James Mwangi wa Gakuya mubunge wa Embakasi North na hagucira ni acira na ni mwakigwa ria akiuga Jarago agithijio kai mwana Wilson Maina munene wa uthuthuria wa Kabuni Insurance ya Direct Line na uririkane ukimuria kiuria kiria twirirwo turia ni Patrick ari kuria kundu gwitwo Kirinyaga